in your paybill number 714848 714848 account name adekale to athiguku maundu maku maikare makiri chonjo no ririkani ate 350,000 Kenya shillings niwe cietereire ngiri magana matatu ma 50 hari andu anana ngiri magana matatu no igucenjerie muturire na njira nene muno. Just think of what you can do na shilingi ngiri magana matatu ni maundu maingi muno 350,000 Kenya shillings wededa wifange na ria muisho itha ria muisho tuli gukorwo tukihathakira andu eri aria meguthii na 500,000 Kenya shillings each turikie tondu ni thiguku u ni muturire waku ugucenjia na njira nene muno. Koguo wededa woe thimo yaku uingire haria 714848 account name thiguku amount wikire igana rimwe maundu maku magaikare makiri chonjo. Hau ni wanyita wega. Alright, asanti sana. Na oho nyambe reu nguthiururukie ngutware kuria gwa Kamothe Housing Cooperative Society Limited aria makoretwo na mugunda kundu kutiganite tariu ni omedie kuria kia Mobi Kawa West na thaici mena mugunda kuria Buffalo City. Buffalo City ni handu hakuhi muno tondu no kuma kilomita nini muno kuma Thika Super Highway no ririkane broti kuria urenderio na bei njega 950,000 Kenya shillings okay watira 50 by 100 na ndure wendeda we wike ni uingire thiini wa thimo yaku mahurire 0101 67 42 29 0101 67 42 29 waneli na Kamothe Housing aya nguririkanie aya broti ciao marakwenderia na bei iyo ya offer tondu ni mararirikana ni marakungwira miaka yao 58 gukorwo me thiini wa biashara. Asanti sana na thank you mundu my sister ke for you to atege kai behave igeka atia. All right, thank you jo modi ane ndakuona oraiga ona ni ndera thina muthenya mwega waiga ni murathime eni na ni wega ukaragia ciugo ciena ki ciugo ciena muoyo ukaragia ciugo ciena ki ciena muoyo ukarathira muthenya ukarathira maundu maku mothe na ndwacoka kwaragia ta itheru eni hau akiri hega mundu gwitwo mureithi wa the Ark Church na mzizi wa waru ni ndamuona mwichonjo ona nyida mwendereria thiguku njega na nitukwaragia na mundu ugwitwo Kamsolo Sini na twaria oro wigie mundu kwinyihia na kwa kwehura githuri na kukoragwo ukihoya ugicunga muhera na kuhoya urekeri na kaundu kau ni kaundu kangi guteithia na njira nene muno na ciugo njega no itume rira gukihoto kiunaga utamugete uguo kuga kihoto ni kuga ati andu mararaniria na ni ndamwe horo wigie muthuri wetagwo Musa na Musa ari ondungata njega ya Ngai no he handu hamwe oraga ni akoragwo na hasira ciokagira na ihenya muno nikuririkana hasira ciake cia mbere ni hindi akorire mwanake umwe akihurwo ari Muyahudi akihurwo kana Muhibirania akihurwo ni Mumisiri na ni undu wa kurakara akioraga Mumisiri ucio na handu ha guikara ahoe muhera wene kura orire agithie weru-ini. Another incident Musa hindira mathire uguthie weru-ini ni akirirwo ni Ngai tondu maragia na Ngai one on one makinyite handu riu makaranagiria wega oro uguo ni akinyire handu akirwa atiriri riu ariria ihigai rihe andu mai Musa akiariria ihiga rihe andu mai rita riake riri tondu nathuo tumuru twa Israeli twari tumuru toru muno twatinda tukimutetia tukimunegenia ati we Musa Ngai uyu atarehaga mai ni turenda mai ringiginya ni megwitia nyama akoria kai Ngai uyu atakoragwo kanyamu ndangitugurira nyama gwicia kwari thiguku teno na Musa agitio mai ni arakarire na njira nene muno handu ha kwariria ihiga ari camurire thibu kana njogo meri akoragwo nayo na Ngai akioneka mundu gaka kena tuhasira ni karanjira no Ngai agikire oro uguo akihura ihiga handu ha kuriariria Musa magitorana uguo na Ngai magitorana na Ngai hindi ngika mundu gaka ni gathire kana mundu ni athire riu hari Ngai ni ntaka mundu ni kio turaigua ngimwita uguo with all due respect ni athire hindi imwe ndiwe ni atia ciana cia Israeli cia mwirire akirakara akira Ngai atiriri yona ni Ngai ona ni atakiri ndakomete na manyina mandu aniguo ndimaciare ni atakiri ndimaciarite akiariria Ngai ngara tondu wa hasira na Ngai agikiandika handu riu hindi amakinyire o haria ri makinya riu ni kuingira maraingira ri
Ngai nĩ athire akĩra Musa tambauke agĩthiĩ akĩambatio harĩa kĩrĩma igũrũ akĩrona na kũrĩa nĩkuo bũrũri ũrĩa ngwĩragĩra no rĩu kĩrĩa gwĩka we ndũkaingĩra nĩ tondũ wa kĩrĩa mbere nĩ wahũrire ihiga thimbo handũ horĩa rĩrĩa ngwĩrĩte wa kerĩ nĩ wanjarĩria ng'arani na ndĩ Ngai ũkĩnjĩra nĩ wetue wakomete na nyina wa andũ aya nĩguo maciarwo rĩu koguo we ndũkaingĩra Musa handũ ha gũthaitha Ngai rĩ amwĩre Ngai torĩa marĩ andũ arĩ tofauti Musa na Daudi nĩ athiaga Kenya agekĩra nguo cia makonia amwĩkĩrire tũnyamũ ũnjĩrie twĩtagwo atĩa thumbs up amwĩrire atoiga ndikaingĩra sawa ũguo oiga Ngai akĩrigwo mũndũ kagago kahana atĩa ningĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ agĩkĩra atĩrĩrĩ rĩu Musa nĩ tondũ wa maũndũ macio rĩ ndĩrenda rĩu rũciũ tondũ ũkũingĩra ndĩrenda ũkambata kĩrĩma-inĩ ngoka ngũragĩre kuo Ngai etereire teka mũndũ gaka nĩ gekwĩrira rĩ kamwandĩkĩire gucia kamwandĩkĩire WhatsApp akĩmwĩra thumbs up twĩ sawa oiga thacigana ũkanjũraga thacigana ndarĩ na ihinda rĩa kũhehenjeka na kwĩra Ngai niĩ ndahĩtirie haha na Ngai ndarĩ itherũ yũka agĩkoya ikera ndika kwarĩ tha ithano ikera wambata gakĩambata tamaka mũndũ handũ herire Ngai na nĩ watha Ngai thia kũnjũraga tha ici reke nyingĩre na agĩthiĩ na agĩikara thĩ getagĩrĩre Ngai kaĩ arakinya tha cigana akĩnjũraga na nĩ oragirwo na ũhoro ũcio ũgĩthira na mathiko make mekirwo nĩ Ngai ũyũ harĩa athikire Musa no nĩ harĩ na ngucanio ha mũraika na Saitani yugaga atĩ mũndũ nĩ wakwa tondũ nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ angĩrĩirie Ngai ng'ara ona ngoma ndarĩarĩria Ngai ng'ara na nĩ ahũrire ihiga kĩrĩa no Musa Ngai nĩ acokire mũraika akĩhotana ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ngĩhana rũgano rũrũ hĩndĩ ciothe rĩ nĩgĩa na ngoro ya kũhehenjeka ona kũhera ihinda rĩrĩ tũraririkana Bathaka no nyende angĩkorwo he mũndũ ũhĩtĩirie no nyende ũgĩe na njĩra ya kũhehenjeka ona ningĩ ũgĩgakorwo wĩ handũ especially rĩngĩ wĩra-inĩ nĩ handũ ũhĩtirie gĩa na njĩra ya kũhehenjeka ũkerira ndũkaneterere gũkua oro ũguo ta kĩrimũ kana wekagwo maũndũ oro ũguo ta kĩrimũ mũndũ nĩ enyihagia no getua nginya rĩu weka mũndũ rĩu oro ũguo na ũkahera ũkahehenjeka na mũno tũherere Ngai nĩguo athiĩ na mbere na gũtũrathima koguo hĩndĩ ĩngĩ wetia ũcio wa kwĩhũra gĩthũri ndũkahane Musa yohane mũndũ gwĩtwo Daudi na karũgano gakwa gathire hau na ndigathire tako kana tũrugu toguo rĩu ngwendaga gũkwĩra tũcoke mwena ũrĩa kũrĩa andũ kũrĩa karu gwĩtagwo atĩa Gaturi mũndũ gwĩtwo Mbũca nĩ njĩra ndĩmũgeithie mũndũ gwĩtwo Dave Corner asanti sana mũndũ gwĩtwo Njeri wa maĩ nĩ thengio mũno Ngai witũ arakũrathima na gwĩke wega rĩu we ndĩrenda we ũikare ũgĩtongaga wĩna mbeca tia kuga atĩ mbeca ici rĩ ona ndigwe nyihioyaga thimũ we wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number 714848 na woe thimũ yaku andũ nĩ kũgeria mageragia maũndũ mũtũri mũno ndagaga oya thimũ yaku igĩra thĩinĩ wa paybill number 714848 account name andĩka rĩtwa thigũkũ amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku mekwagĩra mũno asanti sana aya na rĩu niĩ ndathiĩ mwena ũya before then nyambe gũririkania Kamũthĩ Housing Cooperative Society Limited mena mũgũnda kũrĩa Buffalo City na angĩkorwo wendo wagĩrire taito ciaku no nyende ũthiĩ woe taito yaku harĩa handũ hetagwo Kahawa West main head office ciao no mbere ĩyo ndĩrenda we wambe wĩgũrĩre broti yaku na mũigana wa 950,000 Kenya shillings 50 by 100 ũragwĩtagwo Buffalo City na ũrahũra namba 0101 67 42 29 0101 67 42 29 ũkorwo wĩ kũrĩa kwa Kamũthĩ Housing rĩu rĩ andũ akũrĩa Gaturi Njeri rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nũ ũrĩte waku Josephat oho ũrĩa ũrĩte nĩ Josephat Maina nĩ wa gũciarwo rĩ arĩ wa 1982 ndĩrenda gũkuhĩrĩria microphone Njeri witũ rĩu rĩ 1982 nĩ waku wa mbere nĩ waku wa kerĩ koguo wa mbere arĩ wa 1977 na rĩu mũndũ gwĩtwo Josephat Maina rĩ orire mwaka ũrĩkũ 2012 arĩ o mũndũ mũgima mũndũ wa 1982 ũcio nĩ arĩ mũthuri
Nyahikanitie. Maina ri wathire atia. Thank you so much mundu gwetwo engineer o Hianyo kana Wanyaho. Nitondo wa wira waku mwega ni ndona message cia 20014 ni ciambiriria kuingira. Asanti sana. Niguo kwamite. Ngwira guku andu makoro na ithomo tofauti. Ni hari me degree. Ni hari me degree. Ni hari degree na degree. We muthoni ukoragwo na riku? Degree. Kuri me degree na ni kuri me gitowerwa ko na degree. Alright, sawa. Thank you so much ni tondu wa message cia yu ni gukorwo ngicirora oro riu tondu ni ciambiriria kuingira. Asanti. Murugu wetwa nyina wa Josephat Maina guku kana Jerry na mwana wake orire 2012. Orire ku? Orire aumire muci agithie akiuga athi gwetha wira haria riu atari acokaniria. Athiaga gwetha wira ku? Kaingĩ athiaga ku Mukurwe-ini miene ya Nyeri. Mukurwe-ini. Uyu unjirire ni your daughter? Sister ya Maina? Unjirire witagwo atia? Maso wa Boy. Riu ri Maina wanyu ri orire 2012 na ria muico ri okay, ni ari na thimu? Ndiari na namba, ndari na thimu. No agikiumagara 2012 ori ni kurari na thimu. Rio thimu ni turaikarite nacio kindu 10 years tondu gwiciria thimu andu kwamberia gucinyita muno mambirie 2022-2023. Riu ri Maina watuika ni athia Mukurwe-ini agetha wira no agicoka agekiaga mwiciragia niki gwathire na mbere mundu gwitwa Boy? Au magariria githi ni athiaga wira mwena ucio wa Mukurwe-ini na Nyeri na agathi na agacoka. Riu na riu magaririe tweciririe athia o wira no ni agwicoka acoke no ni gwikara rwikari kuma hindi ndari acoka ringi nginya umuthi uyu na mutire maigua ona kaundu ona kamwe. Ukuigua kora tuiguaga he mwanake watwirite ni amona Nyeri muhiuko no no igua riu atwira uguo ndari atwira undu nyingi kuma hindi iyo. Oge mwanake nake agitwira ni amona ati Meru ta miaka 7 mithiru. Na riu wa muico ri arokete 2020 muci hiria kurai na covid akira mam ati ni amonete Mombasa. Mundu gwitwo Josephat Maina. Na riu andu aria mamwiraga na agacoka mundu ucio agathii. Uyu uramwira ni amuonete Mombasa ri ni mundu ona kenda kiogo kiega? Aso nake tona ti mundu no ri na thimu maririe na mam. Riu na niguo ndageragia ni onania ni mundu wina uigiririki kana ni mundu riu hindi augire uguo ri ngira mam akinyikie makinya ma kwetha mamu wa mwanake ucio hihi ku Mombasa no ko ni akioe ringi ni ha mwanake wake ari. Riu mam ni athire nginya hake wira-ini haria mamu wa mwanake ucio arutagira no mamu akindariria rugano ruri igwire akimutariria ri tirugano angiona tangiteithika. Ai toro giteithia Maina hari ari. Na riu ri kuma riria mamu wanyu akiurire na no uhoro wigie mundu kura no gutuma nginya muciari ate gitaranio na akagia na maundu maingi ma kiafia. Ndeto ni utwarite mamu wanyu atia? Akoretwo ahinyirikite tondu ni ikarake mwiciragia muno tukageria gwicira kora tungikimuruta na tutirito mugakinya muico. Na ni mwaki reportire kundu borithi? Twaripotete o tene riu ora. Alright. Maina ni anyu akiubuthuki? Gacoi ni akundaga hanini. Okay. No wira ucio arutaga na ku Mukurwe-ini wari wira uriku? Wira wa muci akandikwo kwa mundu muci magacokanĩria muci kwa mieri iria guthuku magacoka goka. Mbeca ukanacio ikaga atia nacio? Okaga ringi ega tundu tunini twa gukuria muci ringi ni onaga ku muci barua cia miako agathia gaka. Koguo hari no ni mundu wari ona mibango ya katigani haria ringi wira wakiagaga. Right, ni na Maina rira waririe Maina waku wi ha mwera we gukwa Njanjo ndeto kuhiririe kameme kau wetiri oguo ni njowe ruo ruri ogoro timaheni na andu ni maragia miario mioru andu anaigua andu makiaria miario tondu ringi ni ugithikiria wakiigua ria andu marakiaria
wanaigua andå makiaria makoiga atä kwanyu kwaria uhoro wa kwaria ni andå nä maragia makoiga ä atä anga nä o marä mwana wao anga mekire atä kana kwanyu gå tirä å guo kwanyu andå nä ega andå reke ngä kwä re andå nä wonaga nä kå rä andå mokaga mundu akaria musenene konde twataramenya hete ta riu ringi wambo hinde aringi uri thie ngai akurathime ugie to indore aigua atiri ona ni maina wa wendirie nyarire maina ukarigwo na niguo mena brother nyingi nginya iwe itari na kihariro ri maregete kwendia icio niki kana makiendie ucio makiendie eri ona makionjoke umakome maheni na muto hohiko ina wa maina teko guo we hau haririe maina waku umwere we guku na acoke na mucie hari agikorwo ari amenye ati ni agutigia na thina ini muingi muno thina wa ngoro na meciria we Josephat Maina hari uri ni ndiguku gwa kameme kayu ka muingi ningi kuhoya utuke wa gucoka gwakwa na ni ndie na uru nawe no mwere ni umwendete na ni kwendete wambui witu aliria Maina wanyu tamaka Josephat Maina o hari uri kuma rĩrĩa waumagarire nĩ mĩaka 11 mĩhĩtũku angĩkorwo ũkiuma mũciĩ he mũndũ wa kũhĩtĩirie twahoya ũtuohere twakũhoya ũcoke na mũciĩ family itũ ĩtuĩke ya gũkena na ya kũgĩa na thayũ. Alright, Mr. Josephat Maina harĩa ũrĩ angĩkorwo na njigua no nyonde ĩcoke na mũciĩ tondũ family ĩno mena bata nayo gũtirĩ mũndũ atarĩ bata thĩinĩ wa mũciĩ kana itiguo na mwana mũciĩ ndatea na rĩu ũkĩrire tene ndukirire teno arikomete ni tondu ona ndukomete ni tondu wa Maina ni undu wa Maina na gwiciria ndanegiciria ngakirigwo ni atia kaya tangicoka muthenya wa tangicoka tangiukira muthenya ro mundu mukore na tondu turakungwira gukua na kuriuka kwa muhonokia wa Kristo ri tucukukiona Ngai no amubuthore hari ari tukikena muno tuge na nduhi unene muno Ngai wito ukimurehe Ngai ni aguka mugie na witikio ni wenjira na ni ugotheri katigwo amboi koguo muthie muyomiririe na mwire andu acio angi mucie uhoro ni twa wambiriria agikorwo bica ni mugukete na bica onacio bica agikorwo gitoro ni ugubangite na gitoro riu ningi athire nako gitoro agikorwo bica ni ugubangite no nyende haruruke agikorwo ni ukumikitie TV ni akondo ukumikitie reke ni gugikio ni kamso thini wa Facebook riu ndatugwika ri muthie wega Ngai amumenyerere na riu ithuĩ ni turi muheri vote thank you ena ni obisa ya Maina haria thutha niwe thank you muno mundu gwitwo gitowero ni tondu wa gwikia bica yo ya Maina thĩinĩ wa TV Kameme TV Ngai amurathime na mweke wega urenda mume niguo aciange mao matigarire tumathece ki Njanjo Ngai amurathime na mweke wega etiguo mundu gwitwo wambui eterera mukuru hingura murango cio ni ucio ni muciari wa Maina na wambui wao Maina mecoka na mucii tafadhali Maina coka na mucii tafadhali meni mevetereirwo mucii alright na makamso ni hari mundu to gukwira uhoro wake no neti riu nyambe menyithia andu aya uhoro wigie cheza sita iyo rero guo cheza sita ukirukirwo reka ndendo hure *675 hash hura *675 hash coke rumirire makinya namba ciaku cia munyaka ithathatu ucikire riu coke haria ha mount no wikire 20 ginya 1000 mundu wathaka makiri ma maita mathatu tondu riu ino ni kiria ni special ya Easter ni urekirwo draw-ini ya gwihotanira 30,000 guaranteed waini uguo niguo gwikaire mundu gwitwo Thomas muinami kana apetant thank you na mundu gwitwo onake na andu amenyithio ndeto eno ni mundu ugwitwo wairimu wa kahuhu ni maranjira uhoro wigie kiungano gigakorwo kuria kwa Archbishop kibarabara itagwo the Household of Faith ni gwakorwo na Thanksgiving na celebration ya gukungwira miaka 30 in ministry
haya riu igakorwo muthenya wa Saturday na ngakiheo invitation. Thank you muru gwitwo wa ilimu wa Kahoho na Muinami ni undu wa kuririkania shirika a kanitha wa kuria Gospel Assemblies of Kenya GAK kuria Gachi ni wakorwo na 60 years ya go celebrate ministry iyo na mona egitoro ni wagitwo na wendera wa gugubanga toya namba ire ya kunengera mbeca ngwirire no nginya kioneki giaku kiriuke na mundu ekaga atiriri ukoya mweke toyo na ihenya igana riaku igana gutiro undu munene ringi gwikira no ngirikia theini wa paybill number 714848 714848 account ni mwandike ritwa thiguku riri no rikunengere ngiri 350 wena yo kioneki giaku kirurume narua 714848 account name andikare ritwa thiguku amount wikira igana rimwe. All right, riu ri muriega turega uhoro wanyu ni mwega kai my sister yo tarakigeithika ndageithika riu ri mwitagwo atia? Nditagwo Veronica Nyambura. Veronica Nyambura na brother no wewe etagwo atia? Kitagwo Timothy Muirure Kangathe. Timothy Muirure Muirure Nyambura na wanyu? Nyambura ni wa my sister. Ko age gwita uncle. Ni uncle. Yule ni dona wewe ikaraga ko Muirure? Jikaraga Likia farm kuria Njoro. Okay. Bura na yurete? Bura ni yurete biu. Muramenywa na muthwa kana murahandire bebe? Ni tuhandite. Muhandaga bebe na kiki? Na waru na miji uguo na mboga matharu uguo na riu ni murehoka kimera ni gigwika ati? Ni giguka wega turehoka mbura ni nene gukira uria rakiritwo ati ni nini no githe ndora ni raringana wega biu ni njaga riu ni ndona ni moka na Nyambura niki kiuru ni muru wa nyina worire muru wa nyina na Nyambura uria mucokete orire atia? Rugano ru niwe wari hakuhi nake hanini. Nyambura riu ri your brother uria orire ri etagwo atia? Elija Dirago na orire mwaka uriku? 2013 mwisho. 2013 mwisho-ini ani mugima ni ari na gibande? Nari nakio no tutiamenyire haria akitwarire no tumukureire riu nake mundu gwitwo Elija Dirago agikurira roko na no ku akioreire riu mwiciragia niki kana gwathire atia? Kuringana ri turigago kana wira wake riu hindi agioka kugura gwathire atia? Gwathire riu ambiriirie gukoragwo athie akaga gucoka thiku ta igiri agathie ringi agaikara ta wiki ndagika ya mwisho onekanire bypass ya Rwai niho aikarire ta wiki igiri ndaroka mucii no ni araiguika oriririo oraigua tu nero bypass ya Rwai bypass ni ya Rwai na ndaroka mucii mara gacemania na mundu miene yoguo kana barabara-ini na ndaroka mucii riu kuma hau niho acokire wagithipi ndarono ni mundu wothe. All right. Na ni mwakihurira riboti? Twahurire riboti gutire kundu turi twaigua maundu make ringi na tukigeri kumwethetha uguo na nginya kuri andu-ini ani mundu wothe tukamwira haria anakoni athia kabere kana ni kuonekana no mutire maigua riboti yake mutire undu turi twaigua. Yes, torari horo wegi Elijah Dirago uria ni anyina umwe na Veronica Nyambura anko yake ha Timothy Muturi ne Muirure Timothy Muirure na nyina ekuria kundu gugwitwo Likia etirikia ni mwana nagana mwanyu ona ni kumite acha dinoma kwa mothe ni nyumite na Rwai mukoro ni okaga rimwe ugucerera na ni tugathie ni undu mwega ni urerite mukoro ni uroka gwetha Elija wanyu akiroiga atia? No to wikena na interest hiyo ya kuona mwana wake ringi. All right.
aya chalo deda tu agikorwo na tuigua mundu gwitwo Elijah Ndirango we kwanyu ni kuria Rwai your sister eha Veronica Nyambura mamu wanyu etagwo Sarah Jerry fafanyu nyere kuhuruka etagwo Dennis Ndirango na ritwa riri Ndirango ri ndona Elijah Ndirango fafanyu etagwo Dennis Ndirango ni riao your brother has etagwo atia ekete uguo baba wa baba etagwo Ndirango na kibaba etirwo Ndirango tondu baba wa cucu etagwo Ndirango riu ni ndanyita koguo ri ni Ndirango koguo gekorwo Ndirango ni uratuigua baba wanyu etagwo Ndirango onake amwanyu etagwo Jerry niguo na your sister eha Veronica Nyambura your uncle Muiruri eha aria moimite kuria Njororikia hagekorwo ni uratuigua kana he mundu we Ndirango no nyende atwaririe na gekorwo Ndirango ni uratuigua we coka na mucii coka oro riu na twetereire mbica ni mugite na mbica mbica twetereire niguo iharuruke na gitoro ni njui ni urabanga maundu macio gitiguo gitoro by the way mundu onaga rimwe gotari serious no ukoragwo we serious maundu maria wekaga results ni ocionanagia we mundu we serious gitiguo tiga no muthonio ni njiguire ni arageria gukuhahithia ucio ni we Ndirango mbica ira ihana thutha ni we Ndirango aiko Ndirango ni uratuigua coka na mucii agiko he mundu ura Ndirango no amwire acoke na mucii na ndeto iria twakorwo tukiaria haha muno in fact kuma hindi atwanjiriirie no boy child tuli turaria uhoro wayo hena gathina uhoro wigie mwana wa kahi na ninjirika kuigwa mundu gwitwo wa muratha akiuga atiri arageria boy child to niwe tariki mwaririria mandikoragwo na mwaririria riu ukona boy child no kumagirwo ni maundu maya mothe aikoni na tuigua Ndirango coka na mucii alright ina ni gwamba gukunengera kimandiko kana kimenyithia gia Kamothe housing mena broti cia 50 by 100 mwena uria wakure kurugo gwitwo Buffalo Hills agikorwo waya titles cia Buffalo Hills no wenda wanirie na Kamothe housing uthiogere Buffalo Hills title Buffalo City title deeds na haria ha function cio ikoragwo haria Kawa West na no umuthi no heo broti na bei raithi 950,000 Kenya shillings wigana wa 50 by 100 wanirie na Buffalo Hills ni kundu kwega kwina golf course clubhouse we kedia kwari horo waku ndira woe na 0101 67 42 29 0101 67 42 29 hora orori mwanirie na Kamothe housing ni wamenya hihi kingotorewe ati no kingire thimu-ini yaku oro riu we muturire waku ucenjie narua ndira we wibange narua na ihenya woe thimu yaku wigire thiini wa paybill number ni 714848 714848 account name andika ritwa thiguku umuthe ni thiguku he mundu kwandikite thinuku na no wega no thiguku na no thinuku kuringana we kuria we wikaire paybill number ni 714848 account name thiguku we uri okwenda kwandika no ne thiguku tondu riu we aya makiuma aya Ndirango makiuma ni ngotore ni andu makorwo makienda na ingotore narua 714848 7148 maundu maku makorwo me chonjo Jerry amundu gwita sorry Nyambura ndenda woe kamweke gaka waririe your brother Ndirango nowe andu aya ndiwe kiratuma ni mathia taru he mundu ungitwiriga gukorwo wiriga guthikwo na ndeto yo niturenda gutindikana nayo ugithikwo the wrong person wewe ndakuite acokire ugacoka kumirira andu mucii ona andu mamberie kura hakuhe oragwo ni andu anduthi tondu maroiga ino ni ndai muno ne ghost no ni mundu wathi no ni aracokire koguo tariria your brother umwire atiriri nie ndita Nyambura wanyu ndi guku on behalf ya family itu coka na mucii tariria mundu gwitwo Ndirango mwaririe Ndirango wi haria uri agikorwo ni ukunyona na unjigue kwa niaba yakwa na family itu twakuhoya ucoke mucii ni miaka mingi muno tutete tutegukuona na ugatuhe stress nyingi muno nginya mami na maundu maingi matiganite no
ndakuhoya hari uri utereire na ntugukena muno. Na no mwere guti atiri shira gukora we Ni mahatiri mundu wina uru nawe kana shira kana ke ni uke mushinto gwetere na ntugakena fi muthenya ucio. Nyabura utara muyomerie mwina muiruri nibakaga ni kurehe Nyabura warugamirira family iyo wita mama ari tamwire ona tisi gonye ndira gushoka na muci nyu ko ungioneka hari uikwe ni urakwira ucoke mucie we ni ui tutiguthuire ona hehingo ndagitumitwo ni mamu wanyu njuke ngugire ngakuonie haria mamu wanyu ari na ngikugira mwire acokere muci riu coka mucie ikarite muno. Thank you sone yanko muiruri na era mucokera mucie gutirio na nduru tugwitia thiini wa process ino yothe ndi ginya hida tukamunengera mwana gitiguo ino itagwo tabarira ya Njanjo giving back to the society ngai amurathime na nyuta iguo alafu hena ngatho ngwenda gucokia kwi mundu gwitwo Nyari tondu kuringana na haria arambiririe horo uyu na kuria arakoranire na mama na maranyitana nginya horo uyu ratuika nitwa nyitana twi Nairobi nginya gukinya muthi guku ningi nindiracokia ngatho muno kwi Nyari na Kameme. Asante sana ndauga ni ngai amurathime twi riu umagarai ndona aciangi nao twiki ati ndona ni aingi aya we anko thio ngeithanirie kuria nerikia nawe ungeithanirie rwai. Alright, ino ni tabarira ya Njanjo na tuthiite ro wega na twetereire andu acio angi kamsoni ukumarehe nituguo ni niguo tuthio na mbere. Very right. Na ndenda gugutuma gwacheza sita urahora *675# umerera makinya na basi ya munyaka ithathatu ucithomboca niwe uria ukwenda cokere u haria ha amount wikire katika shilingi 20 ginya shilingi 1000 mutho wa thaka makeri ma maita matatu ni urekirwo draw-ini ya thiguku thaa 3 cia hwaini na ni hega muno. He mundu wanjira kwao thitima ni rugano te cia marimo ndunanyandikira niku itire cia coka aya na ndona matura maingire uthitima cigire kuo aya tuthitoro wega ndona he mugeni ungi waingira na riu undu uria ndirenda we wike ndenda we waitige namba Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa. Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatua Tatu. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakomenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwa kũmũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Your sister. Na leo ri magiciara kana kamwe tu kana maciarite tuigana ona ani aciarite mwana omwe mucii riu agacoka akigia riu ucio ndenda mena njeru maciarite kamwe kau aya ni twacokereria thiini wa mutambo wa Kameme TV muthigi wa ruriri na tuthite na mbere oro wega twina mwari wa ithe witu witagwa Irino Wanjiru kuma kuria kundu gugwitwo Karima ga Kangoco na twinake ha na aretha muire mwanake witagwo Gabriel Muturi wa Njeru. Muturi wa Njeru aciaritwo ni Jeni Njeri na muthuri witagwo Njeru no wakuma kuria Meru no maikaraga guku Dodora kana na Gikuyu ri witagwo Dodora na mwana ucio ni witwenda kumenya horo wake. Riu ri your sister ri agikuwa tikite mwana uyu ku Meru kuria Meru no maikaraga Dodora hĩndĩ nĩ maumĩte Dandora magathii kwao nginya Njeru uyu rĩu magacoka na mũciĩ rĩu nona rĩu tũkĩũrano rĩu koguo nyina akĩrwara kũu no Njeri ona rĩu no agĩthikwo gũkũ mũciĩ gwitũ rĩu agĩtiga mwana na kũu rĩu mwana ũcio nĩwe tũtarĩ tuonana. Mwana ũyũ nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 1998. Na your sister hurukire ri? 2006. Koguo ari o mundu munene kiari o kimwana kinene giki kuma 98 nginya 28 ari na miaka 10 kuma 28 nginya 2018 gifao kihuru koguo na miaka kidi 24 ndata gona ta 25 uguo o ni mwanake mugima na hata ugakorwo kamukora riu ngini ahikani na akigia kana no ukorwo mami wanyu ho asa mami ndariho baba wanyu ndariho riu koguo wewe wakaigana kwanyu? Ni ndi wa kana okay no ni ukoragwo na murigo ucio wa kumenya mwana wanyu kuria athire tondu hena muru wa nyina twinake mucii riu niwe wari muru wa nyina riu ucio etagwo Albert Maina no riu Maina ni njuri ni mundu munene tondu wina miaka 29 ni agite family ario njira-ini iyo akoragwo na kuria Kangoco kana na Kangoco ni koguo Maina ni agutumire arakwira wenjariria my brother
Alright. Turaria uhoro wigie mundu gwitwo Njeru. Wae wahikitie mwiritu ta Njeri. Njeru ri we muriga kuigua uhoro wake ringi. Ndiri ndaigua uhoro wake. Ni moe ni meruku. Ni mokire mathiko. Matiokire. Kama ni mamenyire Njeri ni akua. Ni no nginya uko ni mamenyire. No matiokire. Tondu riu arwara ri atwarirwo thibitari Miru nio Jenurwe agitwarwo kuu uguo no ni koguo tiku ate akuire hina hinya aikarire thibitari gwa kahinda koguo riri ahurukire ri thibitari koguo twamugerire tukimuinukia no amumenyithirie ni murata wa family itu aikaraga Miru no atumenyithirie aya ni moka akorora mwana muiritu wanyu Asha. Njeru ndokaga kurora. Ndiumire njiguite guka gwake. Tugetigana na macio. Meci ni meritu na maundu ma nduri. Ni maritu. Ni ukuriri muthoni ni ukuririkana ni hari mundu meci ni meritu aya ndu marona ni hari mundu uronirwo akeina video ini TikTok ini. Ena muchufa akeina ainita muno. Na rĩrĩa TikTok ĩrambĩrĩria gũtrendire na ndararĩ na cati nĩ andũ rĩu he fashion yumĩte andũ kũinia andũ amena nda nene marainia nda arũme akainia nda akainia kamĩnyogondo ũguo rĩu rĩ rĩrĩa ĩratrendire rĩ aroneka ũyũ githĩ ti ng'ania na ng'ania rĩ githĩ ndakuire gũtuĩka atĩ nĩ akuire na agĩthikwo kumbe nĩ gũbĩkia bĩkĩte gĩkuũ gĩake tondũ nĩenda kuohera kĩhiko-inĩ. Tuziria onire riu kwina mathina maingi muno magicora na mundu akiuga riu we ni akua na gugithikwo na gugituika riu ni athikwo no riu ekundu kungi riu akeinia nda na cuba gona mundu ucio gwicia kihugo kiu ri gwicia kiana maundu maingi muno no akiona ugikona handu ha mundu atuite we ni akua na akorari okoro hakire uharitu gwicia hakire uharitu maundu ni maingi muno maria mekuo uhoro wama ni na ni gukiuga na kaboci wakiurire handu ha marakiuragana ithitiguo kuguo ni we uratuthikiria ko ni uratuigua we handu ha ugathie riu kwanyu we ithanduku no nyende we ure na maguru maku wakamuiria kihiko gikoretwo gikiamba gwatuika thirikari ni kugeria gukurekebisha maundu maigana no maundu mothe tuigagirira thirikari te thirikari ingirire na thirikari ni nawe uteta wiki uguo woe kamweke gaka ngunengere mwaririe mundu gwitwo Muturi Gabriel Muturi ona waririo na Njeru eno ngamwakihitanĩtie na Njeru tondu riu Njeru no yo ngitũteithia niguo no tutio ni meruha tondu meru ni nene ndukamake ndono ragaria gusachi gwiciria ni rarema ndukamake kwina mwanake wetagwo Gabriel Njeru Muturi Njeru wewe mlikuwa mnaishi na mama yako ulikuwa umezaliwa pale Dandora mama yako alikuwa anaitwa Jane Njeri alifarikia huko Meru General Hospital baba yako anaitwa Njeru wewe ulizaliwa mnamo mwaka wa 1998 mama aliaga 2006 Njeru unatafutwa na bradhako anaitwa etagwo Albert Maina Gabriel Muturi Njeru wewe uko na brother yako anaitwa Maina ako kule Nyeri wewe ndio tunatafuta auntie yako iko hapa wewe ndio tunatafuta haya auntie murugu to charo negeria auntie keria kamera yo ini tumenya ni atia ureda waririe mwana kioyo warie naye koyo Kemeru na iko ni itwaranaga ikwanagiriria na ni njui andu a Meru ni marathikiriria Njanjo na ni meroragira ini ndimwire ndenda mwire atiriri ni ni your aunt twaciaranirwo na mamu wanyu Jeni Njeri na we waciaritwo ni mundu gwitwo Njeru na Njeri kuma kuria Meru ndina brother yaku witagwo Maina koguo waigua ndumiriri ino ariria Nyari uguo we Gabriel Muturi Njeru mwana waciaritwo 1998 ni muthuri wetagwo Njeru ni sister ya mamu waku
na ndina your brother witago Albert Maina na nturagwetha akorwo ni ukuona ndumiriri ino ukinyire Nyari na ni ugutuona. Njero ni waigua horo ucio mundu gwitwo Gabriel Muturire Njero. Na we Mr. Njero, kama unatusikia mahali popote pale ukiwa kule sehemu za Meru, uweze kuwasiliana nasi tuweze kumuunganisha huyu Muturi na ndugu yake Maina. Maina ge koni uratoigua araniria na ithui. Ile tiguo. Na thengio muno anti ni tondu wa kwa murigo ucio. Wa ukagwetha mwanake uyu. Na ni wega muno tondu mwanake uyu ri hari ari no wende kucemania na brother yake ona tata wao. Na tondu no menye no ni njuru muno reke ngikwire. Ota kaigua ringi kimwana ta giki uguo ri ringi no mathie macemania na ciana cianyu. Moyane mendane mungicoka mwiki ati. Uguo na ucio na nuguo cirora turaciraga ngauga. Gite ti oru no menye no ahikie muiritu wakwa. Na riu hikaga atiriri wendo uyu koragwo wi muru muno tondu ni wendo wa thakame. Matiramenya ati ni wendo wa gifamily. Ni hari uthoni wiriga gubunjwo 2 weeks ago. Ciana ithiete igacoka ikamenyekana cia ni ririte na hindi yo ri ni mambete na muiritu ena nda riu gukariga nda eno gucoka twarwo na ku Ngai mwathani ni haritu na andu aya magacoka makenda na muno ta kugurukania riu ni tondu wa thakame anyway uhoro ni to deal naguo nginya ndagika ya mwisho ko wewe ikare we standby ni sawa okay then ni kura kundu gwitwo Kagoco. Ngumageithia. Asante sana. Fana ne drona riu no irokoro wega hau etigarite ni kurika. Thondeketwo muno. Ngai akurathime. Na etaguo. Aya. Mundu gwitwo SP ajira geithanie geithirie aciari ake me kuria kundu gwitwo Gathĩnja Murang'a na in-laws ake me kuria Nyacafa. Nyina na ithe wa Mwema. Asante sana. Mundu gwitwo Muge uroiga wewe very waithirie Rahabu Nyawera of Otugi Hotel na ugeithirie mwene Otugi kihara wa Otugi mundu gwitwo Kim Digital ndakuona wakiru akahu asante sana wa Monica wa Kariobagi uriga no ratwekia kindu gwitwo plastic. Thank you. Ithi no tuthiite ro wega na mundu gwitwo Charo no we yometie ndo no waimia mieu ujathi omothe ni ndirakurira nyama yake ni undu wa maundu matigarite odirikanie arigane ni dukana njuria kiuria aya goko kwa Kameme kayo ka muingi akiri kwega ni no ndicirie kamwiria macokete ri nyambe hurire mundu mwe thimu turore kana thiguko yake ni iragira kamwiria andu aya mambite maingire maikare thi muka na thayo geikarire hau uguo twambe twaririe mundu wi haha twambe tumenye kana mbera ciake Mary Njoki Maina twambe tumenye kana kingotore giake ni gikinyu Mary Njoki Maina kamwiria mabangitwo andu mabangitwo ni mundu gwitwo Kamso Mary Njoki wa Maina oya ngethimo niguo tumenya ni atia Mary Njoki wa Maina. Yes. Mary Njoki wa Maina we mwega ni kwega muno riu ri no muraria nake ndi watare Nyari riu ni njui ni radio ya guteithia urathikiriria hau uguo no ndikire na uru ndakuhurira nguri ka kwanyu thitima ciekuo thitima ciekuo gwitu alright riu ngwendaga kumenya ro uguo njoke nenge thimu ni sawa ati ni sawa riu ri kawagithie ndukambe guthie he kaundu kangi ngwendaga gukwira he handu ugwikirite mbia we Nyari ni ngwikirite na tirita rimwe na ti maita meri na ti meri ona kana matatu na riu ri uma na mubango uri tondu tugire turiukie cioneki we urariukie kioneki kiriku ndai na kamubango tondu ni thomete wira wa catering ri njita wira outside catering gathi ngakirugira andu riu ndenda ngorwo na indo ciakwa mathuburia bana one riu nietha nginya ndakiheo wira ri indo igakorwo ni ciakwa no na riu hau ni ndigikoragwo na kaundu kangi gakinyongerera budget urari na ta mbia cigana irari ya kindu 100,000 rimwe 100,000 rimwe
ithuĩ na ithuĩ tũgũkũhe 100,000 thĩinĩ wa thimũ yaku rĩu hena 200,000 Kenya shillings rĩu onanga nĩ ciaingĩha manyarĩ mathengio ma nĩ ndaciona nĩ ciaingĩra ma ũrora thimũ no rĩu we rĩu ciaingĩra tũkĩaria nawe no rĩu we ũrĩa tũgwĩka rĩ reke ndia gũkũhĩngĩca we wĩ mwĩhotanĩri wa ciringi 1,000 ĩngĩ tuongerere kagana ongerera ima ndingĩthũra aya ega 50 ona kono mongerere rĩu nĩ mũkwanĩria mwena ũcio ũngĩ ũkuongererwo rĩu thaa ici 150,000 Kenya shillings ko gĩkenire atĩa ma oi ma no menya nĩ ũrĩa nĩ ndirakoretwo ndahoya ndĩrera Ngai akĩndirikane nona nĩ akĩndirikana kĩroko kĩa ũmũthĩ we mũririkane nĩ ma ndĩmũririkane na ndĩmũrathime rĩu we nĩ mũgũbangana ũbange indo na nĩ tũrĩ gũkũhe wĩra gũconnect na andũ a maruga mamuga kĩconnectago na inyuĩ nĩmwe nĩ ndĩmũrugĩra mũke mũrĩe tondũ nĩ mwakĩndeithia Ngai akũrathime na gwĩke wega ona yakũrathime congratulations thank you ũcio rĩu wĩra wake nĩ mũrurumu wa outside catering we ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ingĩra thĩinĩ wa paybill number 714848 account nĩ mandĩka thigũkũ na rĩu we tiga gũcinjia andũ makĩanjia mawĩra mao rĩ makĩriũkia biacara ciao na wĩikarĩte hau 714848 tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ mũrĩega we wĩtagwo njĩtagwo Jane Wangari Debe Jane Wangari Debe Wangari Debe Debe haya oyo your sister nĩ your sister kanu my sister wa Jane wĩ mwega ndĩmwega wĩtagwo ũũ Mariam Wangui. Mariam Wangui. Debei kana Debei. Debei ni fafanyu. No ti wangu tuciara. No ni akimurerete. Acha. Okay. No le keto ikare uguo ni baba wanyu. Keto ikare uguo. Amu anyu eho. Acha. Ni baba wanyu. Acha. Debei na ndire ho. All right. Rĩu rĩ ndĩrona tarĩ we mwene ũhoro. No ũrĩte tũretha ciana cia sister ya mami witũ ciana cia sister ya mamu wanyu nĩ ciana cia tata wanyu tata wanyu etagwo atĩa etagwo Jane Wangari Jane Wangari Wangari rĩ ndarĩ ho ciana atigire kũ aumire na ciana twaikaraga Nyeri thaa tondũ ithuĩ tũrererwo Mahiga Children's Home rĩu akiuma na ciana Uthaya agĩthiĩ nacio Mombatha no tũgĩcoka tũkiuga nĩ akuire tata wanyu agĩkua nĩ mwamuonire kũrĩa agĩthikirwo kana ona twaiguire athikirwo instantly tondũ mathi na kũrĩa Mombatha nĩ majoinire Ũithĩramu rĩu akua athikirwo acio matigaga mũndũ nĩ ihenya rĩu inyuĩ mũrĩarĩ mũrereirwo Children's Home tũrĩ atatũ mamu wanyu kai gwathi mamu wanyu nĩ mwamũĩ twekire ũguo mami witũ tũrĩ anini rĩ nĩ arĩ single mother na nĩ anyuaga njohi mũno rĩu nĩ ageretie gũtũraga maita makinya matatũ gũtũhe thumu gũkĩrema mũkanyua tũgateng'erio thibitarĩ tukahona rĩu kwarema ndagĩka ya mũico tũtigĩire mũrata wake agĩkĩmwĩra nyitĩra ciana ici nginye taũni njũke athire agĩthiaga rĩu tũtiacokire kũmuona rĩngĩ rĩu nĩguo mũrata wake atũtwarire kũrĩa gwa thigari twatwa gwa thigari nĩguo twatwarirwo no nĩ mwe gwa cũcũ wanyu kũrĩa mamu wanyu oimĩte aca ithuĩ rĩu tũĩ Children's Home nĩ kũu gwitũ tũtirĩ na ciana icio cia tata rĩ nĩcio twakũrĩte tũĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo twatwarwo Children's Home rĩ tata nĩokire ta maita merĩ rĩu nĩguo macokire magĩthiĩ missing rĩu rĩ mamu wanyu nĩ koguo mũtiũĩ kũrĩa kĩhumo imĩte aca rĩu tũngĩona kĩmwana gĩkĩ gĩa sister no kĩmuonie kĩu nĩkĩo kĩũĩ rĩu ona nginya kĩhumo gitũ nginya ũciarwo gwitũ na nĩ karũgano karitũ tondũ ona Children's Home tũtiagĩrĩire ihinda iritũ twagĩrĩire ihinda iritũ tondũ ona pastor ũrĩa warĩ wakuo nĩ anyitire mwarĩ wa maitũ na akĩgĩa mwana harĩa mũnini rĩu sister kũnyita guoko no mĩario nĩ kũnyita nĩ matũtũmagĩra kĩmwĩrĩ nginya rĩu sister akũgĩa mwana arĩ cukuru
agiri mwana class 7 Aranyitiro nore kuwageire kana oyo ene wanyitirwo ni pastor ore ari wari wateka kia home Manyari mundu ya children's home nageragira ida ito muno rona mani chora wari kuwa tora itwera ciana ici ciaguri muri ciria ukune kwanyu rona ndo age mainuka ithu atiga guturi atatu kou atiga tureta tona mbui wa Kibaki no wakaga gatuoya tondu ni watuika generator ndingĩakio nĩ ũndũ wa ciana ithatu rĩu ithuĩ twathia na mbui wa Kibaki nowe wathiaga gaikara na ithuĩ rĩu tamu ĩyo ya ciana gũcokio rĩu agatucokia rĩu nĩ twakĩhikire nĩ twagimarie rĩu ndĩna ciana ng'ima citindaga cikĩnjũria ni mamu aunaga watu wenyu atakaburia mama yenyu tondu rĩu mami witũ nĩ agĩcokire akwethikirwo nĩ kanjũ na ikuru rĩu nĩguo ndĩrakiuga na rĩ ndingĩkĩona ciana ici cia tata aitũ na rĩ kĩbũi no agĩtũhega kuru hihi no tũkĩhote kuona ona mũndũ makana ĩrĩ aitũ oyo tagwata Miriam Wangui Mapui pole sana nĩ ũndũ wa maũndũ macio wagereire na ingĩkũhoera Ngai ahonie ngoro yaku tondũ nĩ ndihangie mũno rĩu warĩtirwo waigana atĩa wĩna mĩaka igana ithuĩ makomana nĩguo tũrĩ ciana tondũ ona pastor ũrĩa wakomana nake no andũ yani matũtũmagĩra ithuothe kũu na Manyari nĩ hoyaga Ngai kono andeithie hingũre tu children's home hold ciana icio tu ndĩcihe wendo tondũ ithuĩ tũkũrĩte tũtarĩ wendo ndigwĩciria ndakinyĩte mĩaka 15 ũkĩgĩa ihu agĩtũgĩtũrũrio cira na ndi ũrĩa wacokirie ũgĩthiĩ mami akua na rĩu ũgĩcirĩte nĩ kũnyitwo kũu rona pastor ũcio nĩ anegretie mwana ũcio ndaigana kũmũteithia na kũmũrera ona ũngĩmũhũrĩra thimũ thĩna ndakĩvoya ndatĩkaga kĩa mwana igana atĩa rĩu nĩ mũnene rĩu aruta wĩra aya rĩu nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu mwanake aya nĩ koguo tũretha ciana cia iya ciĩtagwo atĩa ũrĩa ũcio mũkũrũ etagwo Kĩbũĩ wa Moyo Kĩbũĩ ũcio ũngĩ etagwo David Kĩragũ na mũirĩtu etagwo Mariam etagwo Tani Mariam Wangui no tũkĩiguaga mathi Mombatha nĩ macenjirio marĩtwa marĩ akũrũ kũmũkĩra kana Kĩbũĩ arĩ mũkũrũ gũtũkĩra koguo no ta mwarĩ kĩnji kĩmwe yu anti etagwo atĩa Jane Wangari ante no yo nake nĩ akuire ona tũtiamenyire kũrĩa athikirwo rĩu no ngwĩciria kĩhumo kĩanyu nĩ Nyĩrĩ kana tũgĩciria tondũ rĩu ũngĩkĩona twagĩtwarĩtwo children's home Nyĩrĩ githĩ twagũkĩona ũthaya twagũkĩonania kĩhumo kĩarĩo kĩu tũgĩciria rĩu we wĩtagwo Jane Wangui Jane Wangari nĩ niĩ ndatuĩtwo rĩu tata ũcio wathire na ciana Mombatha nĩ mwarĩ wa nyina rĩu ndagĩciarĩte mwarĩ wa nyina no mũkũrũ mũrĩ erĩ nĩ haya Wangui Wangui atuĩte nyina tondũ ndakĩrĩ mũhiku alright taronegeria kamera ĩno nĩ njũĩ ũhoro ũcio watũma ona ĩkĩate ndĩretha family ya mũndũ gwĩtwo angĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia wetagwo yo mama wetagwo atĩa Beatrice Njoki kana nĩ mũĩ mũtumia wetagwo Beatrice Njoki na nĩ arĩ na tũirĩtu twĩrĩ kamwe getagwo Miriam Wangui no ũcio ũngĩ Jane Wangui Wangari na David Kĩragũ nĩ mwarĩ na David Kĩragũ nena ikuru Kĩragũ nake agĩtuĩtwo guka wanyu kana nĩ muonete acha kuna watu wakaenda kule Mombasa watoto wa Jane Wangari tata anyuta kwa Jane Wangari haya watoto wa mama ambaye anajulikana kama Jane Wangari Kibue Kirago na Mariam Wangui tunawatafuta kuna cousins wako wanawatafuta
ambaye ni Jane Wangare na Mariam Wangoi. Mahali tampo kule popote mzoe hapa Jane Wangare na Mariam Wangoi. Mama yenu alikuwa anaitwa Beatrice Njoki. Mama yenu kina uniodali utinywi. Mama yenu alikuwa anaitwa Beatrice Njoki. Mama anaitwa Jane Wangare. Beatrice ni mami. Leo hauni homo adukania. Mama yenu alikuwa anaitwa Jane Wangare. Jane Wangare. Mama yenu alisafiri na nyinyi kule Mombasa kisha akafariki. Tunawatafuta Bwana Kibue, Kirago na Mariam Wangoi. Kana tigu. Rera mwekio bwe waleria asiali family ya Dwanyu. Umere nyumu wasialetwo ne mamu wanyu ogwetwo ki? Joki. Mumere mwana na hire na mwe guku na nyo murenda. Tajiriria be. Niä kä buä nä niä Jane Wangare å rä a watuätwo mamu wanyu na ndä gå kå kwa Njanjo ya Muturire nä twagimarire na no twende tuonane tondå kä buä tå ngä kuona kwä maå ndå tå ngä enda å twerethere nä guo tå menye ona kä humo gitå. Nä mwathire na mamu wanyu etagwo Jane Wangare na warä na må rå wa nyåkwa mwarä kä buä na Kĩragũ na Wangui, no nä tå igua mwathiä Mombatha mamu wanyu nä acokirie akä gä a ciana ingä na agä kua. Rä u nä tå ngä må hoya na gä tä o må ngä igua å horo å yå tafadhali no må ke kwa Njanjo nä guo tå hote gå cemania tå bangane na tå menyane wega. Alright, må rå gwä two Wangui taria nao aria na rä aria na family må mere angä korwo nä må ä nä inyuä family ya må tumia wetagwo Jane Wangare. Ndaiga rä u mamu wanyu mwere rä u nä ari å horo wa family ya Kibui. Rä u wari å horo wanyu. Niä ndä Mariam Wangui twä haha kwa Njanjo ya Muturire tå getha ciana cia my aunty Kibui na Kĩragũ na Wangui nä twagimarire na wetha family ya cucu wanyu. Nä twagimarire na no twende gå cemania na inyuä nä guo tå menye family itå å rä a koragwo ihana tondå twatigirwo å guo tå tiä å tå tiä nä atä a. Please harä a hothe må rä må ngä menya mohoro å no må ke twaranä rie na inyuä tafadhali. Alright, poleni sana. Nä må ndå wewe gwä two Wangui nä wahikire? Ndahikä te ngä tecwo nä må thuri akä attempt kå njå raga kä mweherera nä gå njikaraga Joska. Nä waciarä re na må thuri å cio? Aca. Å rä ona karä a kamwe? Ndagä aga mahu make makiumaga. Ndĩna kairĩtu kangĩ kamwe getagwo Beatrice Njoki ndatuire mami. Gaku rĩu gaku? Rĩu rĩ ũndũ gwĩtwo Nongari nĩ tũkwendwo mũtumia ũyũ angĩgerera mũngĩgereria kwaranĩria na counselors mwambe mwĩkwo counseling ũndũ ũcio mũthiĩ ũkĩweheraga tondũ kĩu nĩ kĩronda kĩ ngoro kana tiguo? Kĩronda tondũ ta rĩu Nyari niĩ ndihota ona kũ ciana ciakwa ona nĩ cikinya handũ nginya ikahana ta ikũni reject tondũ I'm never harsh. Because I've never experienced that kind of love, so I don't know what's love. So even with my kids, I'm very harsh. Even with my husband, I'm very harsh. Wena mũthuri? Nĩ ũkoragwo wĩ harsh kũrĩ we? Mũno. Kila kitu kwangu ni harsh. Unatire mwaka na mere dana attempt kuoyora rimwe. Mũthuri nĩ wanahũra? Aca titamuhũra. No nĩ bara to ya moko? Aheho nĩ ona tarĩ as we speak tũrĩ o nyũmba ĩmwe no but we doesn't live together. No nĩ wamenya we nĩwe thĩna? I do know. Na nĩ ngeragia tondũ nĩ ona ngui ĩkũgĩa no thĩna kũrĩ ni. Ona ngui ĩkũgĩa no thĩna. Yani siona ĩkakũrakaria. Ũkoimũrũrũka na marakara moru mũno. Mwathani. You need counseling. Ona rĩu kwa arũme niĩ ndimendete ona hanini. I hate them tondũ kũringana na ũrĩa ndahikire maica marĩa ndaigirwo no ũrĩa ningĩ mwacemanirie nake wa mbere ngwĩciria nĩ harĩ kamũcemo gake eragwo atĩrĩrĩ arũme atĩ nĩ ngui
nä harä andå moigaga å guo ngwiciria rä u nyona nä njå ä kaine nä kå hå ra arå me tondå angä ndehera wana nä å guo kå mwambå na nä kä o ngå ririe atä rä mwoka na thayå niä ho wakwa nä å njä ririe andå aya rä andå aya tiega no mahå rane mbara njå ru må no no rä u rä kanyamå gaka ti arå me othe ngui arå me nä ega må no tondå twombirwo na må hiano wa ngai no rä u nä kä ambä rä harä a mwoimä rä ire no harä arä marä no hinga ta må ici kana ta må tegi å tegete nyoni nä mbå rå inagwo kå rä karä andå ega ithaithuä tå kä rä andå ega må no niä gä towero wa chano nä tiguo må thuri wa no ngari nä må ndå mwega biå nä tiguo no ngari yes rä u rä so you need counseling tondå we nä ngai nä akå hete må thuri na nä kå rä andå maretha thuri makamaga koguo you need counseling no ngari twethe å ndå å cio kamå bango kau nä guo mwäkwo counseling no mwä tä kä re tuona å teithio ta å cio ta makanyuä må gagä coka må tuä ke andå ega må no nginya akwarä ria andå arä angä ĩni ndä ti hega reke twambe tuone andå aya ngai amå rathime no nä kå rä ngai ahonagia ironda ta makathe ngai agå gå teithia nginya hä ndä ä mwe nä å korwo wä na kä må thuri kä ega må no we ona ndå kahå ra må thuri rä ngä tondå kä rä a gä thä iniä waku ruo rå rä a rwä thä iniä waku rweherio rä nä å kahota kå gä tä guo nä wä rä ga kå hå ra må thuri å ngä wa må ico rä koragwo na hoteli hau rä u ndingäona tararehe wanarege kå ndä a mbeca ndaririkana å rä a acå rä te nä kå må mä rinja wa må ico wä rä ga kå hå ra rä last year no ti atä nä må no no ngundi ta igä rä guo na makobi mana nä gå tandä ka wega nginya andå makamaka stage tiritathekagwo no inyuä må gå coka må gatuä ka andå wega må no ngai mena rä u rä no ngari rä u koguo tå gwä ka kamå iria tuonete andå aya angä ona tå kä monaga no nginya tå gwä ka counseling ta makamå gacoka må tuä ke andå wega må no nginya andå mararä ria andå arä angä makahona ngari nyumä ra na andå aya rä a må rioro å guo mwehe oro rä u thank you na ngai amå rathime na mwä ke wega hä asa na å kå na Dickson ngai amå rathime na mwä ke wega na waigua to kå hå ra må ndå mandå kambe kå hå ra må ndå nginya twambe waigua to kå hå ra må ndå rä å kamba å gatwarä ria no hå re må ndå å rage aya rä tå ithathekagwo tondå rä it's tough maå ndå mangä andå mageragä ra nä maå ndå maritå rä u å gä cemania na må ndå ta å cio njaro na waihä ndä rä mwe nä rona guoko gwake å rä a kwaigana haha å guo må ndå athimaga na haha å guo wona nä agakå ringa ĩmwe å gokä ra rå cio rä u rä må rä ega å horo wanyu alright thank you nyambe ngå ririkanie thä-inä wa cheza sita å rahå ra star 675 hash karå ra makinya kä ra namba ciaku cia munyaka gatagatä kemwe nginya ithathatå coke harä a ha maå ndå wä kä re gatagatä ka 20 na ciringi ngiri ĩmwe maå ndå maku magaikara makä rä tonjo må ndå wanjä ra ndä menyerere niä ndä mwena å yå å ngä rä u koguo matingä korwo manginya mangä amba kå hå ra chalo asanti sana nä må ndå wanjä ra manyarä wä menyerere tondå ä yo yahota gå ikio ngundi we need to understand andå a må themba ta å yå tondå ti kwenda kwao nä kä rä a magereire no rä u tha ici ndenda we gå gå banga oro rä u tondå nä ndendaga gå kå nengera ing'oto rä a makiuma ndenda gå gå banga na paybill number itå nä yo 714848 aya må ndå gwä two Ruth Ng'endo må ndå å gwä two Dickson Kamami na må ndå å gwä two Ana Nyokavi acio o må ndå ciringi 350 alright tutigetie andå arä nä guo tå thiä rä u cia 500,000 Kenya shillings rä u ndenda woe thimå yaku wå ingä re thä-inä wa thimå yaku rä u tå rathakä ra 500,000 Kenya shillings wä barabarie rä u wä kä ra igana rä aku thä-inä wa 714848 714848 account name andä ka rä twa thigå kå
bas maundu maku maikare chonjo 714848 riu ri my sister ohoro waku we witagwo Njĩtagwo Mĩrĩ Wanjikũ Gaceru. Mĩrĩ Wanjikũ Gaceru. Wanjikũ Gaceru. Gaceru. Kuma kũ? Nyumĩte Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ. Mũrang'a. Rĩu rĩ nĩ ũrokire na ndoiga ndeto yaku rĩu twambe tũmĩrĩkie ũtanacoka tondũ no ũkĩrokire tene. Rĩu ũretha ũ? Niĩ ndĩretha mami witũ wĩtagwo Jane Wangari Mwangi. Mami wanyu? Jane Wangari Mwangi. Wangari Mwangi. Mwangi. Rĩu rĩ mamu wanyu mwaranirwo rĩ? Mami tũranirwo 1999. 1999. Kĩndũ mweri wa 10 ũguo. Mamu wanyu rĩ agũtigire kũ? Andigire gwa cũcũ tondũ ndarĩ mũhiku. Na agĩkũra? Na agĩthiĩ. Nĩ athire na kana? Ndarĩ na mwana ũngĩtiganie. Agũtigire gwa cũcũ Mũrang'a? Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ Kora. Na akiumagara nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ. Wanaigua ũhoro wake? Ndirĩ ndaigua tondũ twamwetha hĩndĩ ĩyo rĩ twaiguaga Kĩrĩa-inĩ ũgathiĩ ũkamwetha rĩngĩ ũkamwaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twa. Na hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo ndakoretwo kwanja ndarĩkia class 8 ndarĩkirie 99. Na rĩu nĩwe ũyũ na rĩu wĩna ciana ciaku nĩ wahikire? Ndahikire na hau area ya gwitũ na ngĩgĩa ciana 3 cia tũhĩĩ. Na tũhĩĩ twĩho? Tũhĩĩ twĩho. Na mũthĩ arĩ ho? Mũthĩ nĩ acokire akĩpass. Pole sana. Rĩu werera tũhĩĩ tũu tũigana atĩa? Nĩ andũ anene tondũ karĩa kanini ge class 8. Nitanya mwino kana kego heno na leo kanyamo kauri kego ni kawa katika ikira haha kuje kama sokia boti ya sokia mwana huyo usia na wanyita kauga good kauga gwada bambe to faga na leo ndio faga ndio gutucoka tucoke mwana uria pass rĩu kamwire ebangĩte we na ndĩrenda njũke ngũnengereke ng'otore rĩu ndĩroka gũka kũharaharia tondũ ici ciatigara cia andũ erĩ 500,000 paybill number nĩyo 714848 714848 account name nyandĩkĩra ndemwa K amount igana rĩmwe no account name ũkũyandĩkĩra kiugo thigũkũ no angĩkorwo kwandĩkĩte K ũrĩ o sawa rĩu nĩwe tũroka gũka kũnengera ing'otore oro rĩu. Aya tuthie mwena uria riu ri mamu wanyu ri uyu gwitwo Jane Wangari ri na ndona wina ruo ruingi muno ngoro ito no igua ndahika amia muthuri acokire agipasa kidigera twana twi tunini riu ngoretwo mundu ngihaca uguo uikaraga kwao thaici njikaraga kundu gwitagwo Joska na ndagutigire kwao andigire kwao ngĩtigĩra mamu wao ciana mamu no tũteithanagia nake kũrera ciana icio no wĩyũmĩtie nĩkĩ kĩragũthumbũra ngoro ndirĩ kĩndũ kĩrathumbũra no nĩ ruo mũndũ no igua ruo tondũ ndikĩrĩ brother ndirĩ sister ndirĩ mami ndirĩ mũthuri. That is it. Rĩu nĩ understand kĩu nĩkĩo tiga kuga hatirĩ kĩndũ nĩ kĩu na kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu ta irĩtu moima hau aitũ cio magereire maũndũ moru mũno rĩu mũracia kĩratũ kĩmwe rĩu rĩ Ngai arokũgiria maithori maku na ateme mamu wanyu onekane na arathime wĩra wa moko maku nĩ ndakũhoera reka moko macio maku amen nĩ ndarathĩra moko macio ate makahutia ma millions amen ũgakorwo nĩ we atumia arĩa metagwo wa mama wa hari arĩa matwarithagia ngari icio ciĩtagwo hari ona yo ũngĩtwarithia no wĩthũe githĩ tiguo no Ngai nĩ aramageria andũ mĩhaka harĩ Ngai mĩaka ngiri no ta mũthenya ũmwe Ngai no akũringĩre kĩama kĩa magegania andũ makorora makarigwo kana nĩwe nĩguo githĩ tiguo rĩu ndĩrenda warĩrie mamu wanyu wĩ hau mwĩre we nĩwe mwarĩ we mami Jane Wangari Mwangi niĩ nĩ mũirĩtu waku ndakũhoya tu o harĩa ũngĩkorwo rĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua ũcoke na mũciĩ
ona ikorwo he mahitia twakuhitiirie ithuĩ nĩ tũherete na ndakwendete ũrĩa warĩ no ngene mũno ingĩkuona no mwĩra hatirĩ ciũria mũkorania acio ona gũtirĩ kũria tũngĩũrania rĩu wĩra ũcio nĩ tũkũruta na hĩndĩ ĩmwe ngagwĩtĩra mamu wanyu haha nĩngakena na njokie ngatho no Ngai akũririkana wĩkaga atĩa nyendagia nguo cia mũtumba Ngai aroririkana wĩra ũcio waku rĩu ndĩrenda ume nĩguo tũmenye nake mwanake ũyũ rĩ ũrĩa tũgũthiĩ mwanake wĩ mwega mũno mũno ũhoro waku tũraria na mwanake wĩtagwo Dickson Kimani Mburu mũndũ gwĩtwo Kamso ndĩrenda wĩke ũguo ume rĩu ũthiĩ ndehere acio angĩ rĩu rĩ Dickson we twaigire we ũretha wĩra na nĩ ndĩrenda ũrĩ oro hau we nĩwe twanyitithanie na mamu wanyu ũrĩa wĩtagwo Watieno nĩ tiguo na nĩ wĩrutagĩra wĩra ũmũthĩ no twage gwĩka ũndũ mũnene no nĩ tweka kĩndũ introduction rĩu ndĩrenda gũka Saturday na ũthikĩrĩrie tigiti wa gũcoka nini wa gũthiĩ ũmũthĩ na gũcoka nini ngakwe koguo ũnjeterere hau no ndĩrenda hau ũrĩ hau rĩ uge we wĩna wĩrutĩre wĩra na no wende mũndũ ũngĩkũhe wĩra niĩ njĩtagwo Dickson Kimani Mburu nĩtwĩrĩga kũnyitithanio gũkũ na my mom no nĩ ndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega mũndũ ũngĩkorwo na wĩra niĩ nĩ ndutaga wĩra wothe wĩra genuine ngũruta na moko maya makwa nĩgetha hote gũteithia my mom na ndĩna mũtumia na twana mũndũ ũngĩkorwo na wĩra no andeithie alright no gũtwambĩrĩria tũkarĩkĩrĩria thank you mũno ũcomoke nĩ gũtwĩkia atĩ no ũnjeterere hau nĩ gũka gũbanga nĩtiguo alright mwanake ũcio nĩ mwanake wĩna kĩo gĩake gĩa kwĩrutĩra wĩra no ngarĩji nyingĩrĩria andũ acio wo ndũkamũgũthe rĩu rĩ ngwĩciria ũyũ rĩu tũngĩaka atĩrĩrĩ nĩguo ngwĩciria atĩrĩrĩ no Ngai witũ tũngĩaka mwarĩ wa ithe witũ ambie ũcoke nake twĩkie atĩ rĩu nĩguo twĩkie atĩ githĩ tiguo alright mwarĩ wa ithe witũ ũhorere oro ũguo kana nĩ kũraihu ekũraihu mbaũ ikare oro haha mwana witũ twĩna mũtumia wĩ haha na nĩ mũkũrinũ na akũrinũ othe mũgeithĩke mwĩ harĩa mũrĩ mũtumia ũyũ etagwo Sarah Njeri rĩikara rĩu onayo takĩrĩ mũgeni gũkũ Sarah Njeri ndwĩbangĩre one ũguo rĩu Sarah Njeri twĩ nake na Sarah Njeri oimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũ nĩ Nyacafa eha mũthee yaroka nĩ mũkwarĩtie kana mũkarinirie nake tũkwarĩtie ũyũ ikara harĩa mũndũ wa gĩthomo Jesu nĩ mũrĩithi tũngĩũka wega no ũratindĩkana na bamĩrĩ ĩno na ndona ta wongereire ratiri ndaigua twakuna gĩtĩ kĩu alright rĩu rĩ Njeri mamu wanyu etagwo atĩa Maritha Nuna na Nuna ũyũ rĩ mwonanie nake rĩa mũico rĩ na ndikĩririkana 2012 ndio tamugirite 2012 koguo no rĩu no mũririkane ũngĩmuona no ũririkane thura yake no ndĩmũmenye rĩu mbere twethaga twethaga mũndũ o wothe wow na rĩu mũthuri ũyũ wĩ haha mũthuri waku rĩ nake nĩ ethaga andũ acio nĩ tondũ no mũthuri mwĩtigĩri Ngai nĩ warathimirwo na tũirĩtu tũigana tũna na rĩu wamenya tũirĩtu twaku kambere kaigana atĩa kambere karekete form 4 na rĩu wona rĩu kahota gũgathiĩ ũguo ningĩ gatuĩke nĩ gekũhika nĩguo na nĩ ndũngĩoya onaki ndũngĩrĩa naki nĩ ndũĩ ũguo nĩ njũĩ ũtambĩte gwĩka atĩ akĩrĩ guo
Itwambe twethe andu acio. Twethe andu acio. Iwa angu etagwo atia? Nĩ mũrĩ mama? Etagwo Thuo. Mamu wanyu nĩ arĩ mũgũre? Ona ndiũĩ tondũ rĩu nĩ ndarĩ mũnini biũ. Rĩu ndũkuona handũ hau rĩu na ekwendwo tũkĩmenya nĩ atĩa? Kwenjerwo wega. Na nĩguo tũkĩmenya nake Thuo. Thuo atũhe ũhoro. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgwamba gũtuĩria kĩrĩra tondũ wĩ Mũgĩkũyũ nĩguo ona ũrĩ Mũkristiano. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa hekaga no ũcio acio magathiĩ mambe matwarĩre ona okorwo nĩ mbũri mambe nĩguo ũcoke wĩke atĩ. Nĩkĩo twetha nyina na andũ a mũndũ gwĩtwo mũtumia waku gwĩtwo Njeri. Githĩ tiguo? Na tiramũikarĩtie na ũru no harĩa tũrendaga maũndũ macio meke atĩa? Mandandũke. Alright. Nĩ ũkwera njĩra mũndũ gwĩtwo Nũngari ndehere ageni acio angĩ. Alright, tũthiĩte oro wega nĩ tabarĩra ya Njanjo na mũtumia ũyũ nĩ ũrĩa twĩrĩga kũnyitithania na tata wao. Githĩ ti tata wanyu? Nĩ cousin yake na ethaga mamu wao na kana andũ ao. Ũkwĩra Nũngari mekũre ekũingĩra gũkũ na ndeto ĩno nĩ ndeto nditũ tondũ mũthuri ũyũ nona rĩu ciana ciake nĩ inenehire. Katiguo wa gĩthomo na ciana ciaku inenehire rĩ nĩ ũgũkanindi ningĩ ũgĩikia kanyamũ nĩguo tondũ no nginya agĩkorwo rĩu wambe ũraciria ũyũ ũgacoka gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa kũhingũrĩra aya angĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ hatari tondũ andũ maũhũthagia. Ndĩrona mũndũ warĩirwo nĩ stroke. Atuĩkire tarĩ stroke na athiria hwererekeire tawe rĩu kana gaku watakaire tukau etagwo Wanjikũ agĩũka ũkĩgũrwo ndũ kwamba gũtwarana kũrĩa agĩthondeka nyamũ iria ciĩtagwo njukwa iria cia makonia rĩ hau nĩho guoko gwake na kũgũrũ gwake kwambĩie kwaga hinya ũhoro ũcio ũgĩthira na ambĩie kũrwarĩra hau na agĩkĩhurũka. Nĩ ndikwenda gũkahanĩka ũguo. Mũndũ gwĩtwo Nũngari ĩko nĩ ũranjigua hau mwĩre aingĩre na ageni. Ndaigua no kwaria araria. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Ndĩrenda tũrũgame, ndĩrenda wa gĩthomo ũrũgame ũcoke thutha. No arũgame. Okay. Cokia gĩtĩ kĩu thutha wa gĩthomo. Cokia gĩtĩ kĩu thutha o kana kĩambe kiume. Horerai oro hau. Amba mwambe mume hanini. Alright. Alright. Na mũndũ gwĩtwo Njage wa ngũkũ iria cia kienyeji thengio nĩ aratũmanĩire ngaci ũthĩ tiguo? Njage akoragwo harĩa marũrũ-inĩ? Akoragwo harĩa marũrũ-inĩ. Okay, thank you. Na harĩa thĩndĩguo. Aya kamũiria aya mambĩte gũbangwo kaĩ maitũ akĩrĩ mũkuhĩ atĩa? Kana ikarĩ arũgamĩte? No ikarĩ arũgamĩte nĩ ndona nĩ ũkũgeretie. Alright. Nĩ tũthiĩte nĩ kũrũgama mami. Kamũiria mabangĩtwo nĩ Nũngari rĩu niĩ ndĩrenda rĩu we wĩbange oro rĩu wĩikie thari ritha rĩa mũico wĩũkĩrĩrie kũringana na thĩna ũrĩa ũgũikarĩire. Igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 714848 714848. Tũtigĩrĩtie andũ erĩ arĩa megũthiĩ na 500,000 Kenya shillings o mũndũ nĩ tondũ nĩ thigũkũ. 714848. Maitũ we mwega? Microphone yenu mwena ũrĩkũ? Maitũ we mwega? Ũhoro waku? Ũhoro waku? Nĩ mwega. We wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Marvanuna. Wa gathandũkũ nũ? Nĩ niĩ wa gathandũkũ. Gathandũkũ nĩ kaũ? Nĩ gũtuo nĩ andũ. Nĩkĩ? Andũ manjia kĩbandĩ makĩndua gathandũkũ rĩtwa rĩakwa tondũ rĩtwa rĩu nĩ kĩbandĩ-inĩ nĩmekũnyitwo na magĩgwĩta wa gathandũkũ. Makĩgĩta wa gathandũkũ na hinya. Ũguo ikaraga kũ?
Ndikaga kĩgio. Waikaraga kĩgio. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ ũrĩa aikaire no rĩu Njeri we mwega Ndĩ mwega. Rĩu tũrawetha wa mwanyu rĩu rĩ rĩu rĩ wagathandũkũ mũirĩtu ũcio nĩwe we warĩ wa ciana cigana? Ciana ithatũ. Na ciana ithatũ. Nĩ harĩ ũĩ kũrĩa ikoragwo? Mũirĩtu ũcio wĩ hau ikoragwo na cũe. Ũyũ wĩikaire haha nĩ ũĩ nũ? Nĩ ũĩ nũ ũcio wĩ hau ũcio waikara magũrũ-inĩ maku? Ndũĩ nũ? Ũcio nĩ warĩ mũirĩtu wetagwo Njeri? Tiga kũnyita kanua. Rĩu Wanjirũ Njeri nĩ ũcio. Tiga kũnyita kanua. Ũyũ Njeri waku nĩ ũyũ. Wa gathandũkũ nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ. Na kaya aikaraga atĩa? Nĩ aikarĩte ihinda inene mũno. Na kaya aikaraga atĩa? Aikaraga kũ? Rĩu rĩ aikaraga Kĩgio akaheo nĩ mũndũ nduka. Headman wa gwitũ rĩ akiuga ndagacoke kũrĩhio nyũmba ĩyo. Na rĩu tondũ ndirona aikarĩte wega rĩ nĩ arĩ nguo ingĩ? Githĩ ti kũrega araregire gwĩkĩra. Ona tũracokire kũhũrĩra headman thimũ nĩ kũrĩa ararĩ aroka amwarĩrie. Ona guo araire rĩ ndĩronire akome ũguo tondũ rĩu rĩ nĩ arega. Nĩ arĩ nguo njega. Cũcũ tũrenda gũkũ ũyũ rĩu ekwendwo atĩa? Wagĩthoma ũkuona atĩa? Rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩenda tiga gũteithio. Ta mũnengere microphone ĩyo. Rĩu mũthuri tondũ nĩ wona ũrĩa maitũguo ahana rĩ no mwende acoke na kũu ararĩ? No tũgerie tũngĩteithania ũrĩa tũngĩmũteithia. Ũikaraga kũ? Njikaraga Nyasaba. Gũkombora? Aca. Ngĩũria kĩũria tondũ wĩ mũndũ wa Ngai rĩ no ũreke mũtumia ũyũ acoke kũu araikaraga? Ndingĩtĩkĩra acoke na kũu. No kũmenya angĩakĩrwo hau mũciĩ. Tũmũkĩra hau mũciĩ tuone ũrĩa angĩikara. Alright. Na ihenya ũrĩa tũgwĩka niĩ ndirĩ ndona ndeto ya mũthemba ta ũyũ na ko nĩ ũratuona nĩ ũratũigua no nyende ũyũ nĩ tũgwakĩra no tuonie handũ no ko nĩ karumu kamwe gwakwa nĩ ndĩna handũ cia igĩrĩ. Nĩ ũguo ũyũ nĩ tũgwakĩra ĩno rĩu ĩgwakwo na ihenya twĩ hamwe. Rĩrĩa we angĩkorwo wĩna ibati rĩaku mũcumarĩ 0729 414 310 0729 414 310. Ũyũ nĩ atige gũcoka please no ndĩmwĩhoe ndagũcoka tondũ nĩ aranindi mũndũ ũngĩmũrugĩra Njeri ndiakũnengera mamu wanyu na mũthuri nĩ no ngwĩhoe please. Wĩkana ndĩ na maitũ no ũyũ no kamĩtũ N96. Okay 0729 414 310. Ndenda wĩkire kĩrĩa Ngai agũgũteithia tũgũrĩre mabati okorwo nĩ mbaũ twake. Wanjĩrire nĩ gwaka wakaga? Nĩ wakaga? No rĩu ndiakaga rĩu nĩ to tũgĩcaria andũ bundi kanyũmba ka rumu ũmwe no gakage kĩrema na tũmũgũrĩre gĩtanda na mattress na kila kĩndũ. Alright, ĩno nĩ ũndũ wa naihenya 0729 414 310 0729 414 310. Na ihenya mũno tondũ mũtumia nĩ ekũnindi medical attention kũringana ũguo ndĩrona hana nĩ ekwendwo kwarĩrio na gũbangwo wega na nĩguo agĩtuĩka mũndũ mwega. Githĩ tiguo Njeri? Njeri we ũmĩrĩrio ũguo ndũkamake mamu wanyu ũguo nĩguo agĩikaire na andũ akũrĩa nĩ gwĩtagwo Kĩgio. Andũ akũrĩa Kĩgio asanteni sana. Ngai twaro mũrathima. Headman etagwo atĩa? Mũnengere Michael Rafael Mwaura headman. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũroiga atĩa? Na maina. Alright, nyina ũroiga atĩa? Ta mũnengere microphone tũigue. Ngũrĩra njokio Kĩgio. Ningĩ Kĩgio rĩ cũcũ ngwendaga atĩrĩrĩ wambe ũthiĩ wone kũrĩa Njeri akĩhikire.
Nĩ ũkwenda gũthiĩ kuona Njeri waku kũrĩa akĩhikire? Tũgũthiĩ mũtware tũgũthiĩ ngũtware kũrĩa ahikire. Wambe wone kũrĩa ahikire. Mũrĩũka, no mũrĩũka. Mũrĩũka ndĩkũngĩthiĩ. Tũgũgĩcoka tũthiĩ. Tũgũcoka tũthiĩ nawe. Koguo aikaraga ateithagio nĩ andũ. Gũcoka kuo nĩkuo kwega. Harĩa rĩ kanitha wakwa ndũrĩ handũ haraya. Koguo ateithagio nĩ andũ. All right, thank you. Tondũ ndakinya ndauma kanitha. Charo. All right. Rĩu gwĩcia nĩ weyonera mũtumia ũcio we thĩinĩ wa TV nĩ weyonera mũtumia ũcio ũrĩa hana. Nĩ arenda kĩndũ gĩgwĩtwo urgent medical attention. Then wa kerĩ nĩ kwendwo ndaikaire wega ũguo ũrona tondũ gwĩci we aĩkorwo Ngai nĩ agũgũteithia, we can do something about it. 0729440310. Aya. Njeri ucio niwe Njeri uguo niguo gukihana na twanona maundu maingi tari wa Selina onake ahana goro uguo na Ngai witu na ugwe kumuteithia kuru muno no Ngai witu akiri oro mwega na riu he maundu mangi riu utagikorwo teithitio ni Ngai no kaheo ngoro iyo ndungihota. Ngai arathime team Njanjo mundu gwitwo meshimwa no Ngari tondu riu awe agikoretwo ari moko-ini ma no Ngari na rio na kauritu keho. All right, riu nie ndenda nitukuma na ndenda gugubanga oro riu tigwe webanga baby number ya tukuhuthagira tondu ni kurikia turarikia we wibange oro riu 714848 714848 account name letwa thigũkũ amount raigana rimwe maundu maku maikare mechonjo. Riu gitowero hingũra mũrango ũcio wega biũ hingũra mũrango nĩguo ũtindĩke ũguo nĩguo moime